Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Television ya Kameme TV ni muthenya ungi mwega wa gucemania nawe haha thiini wa mohoro ikireka ria thaa 7 mohoro gitau na ngakihoka ati wina thayu haria hothe uragithie na mbere na kurutira wira waku na we thiini wa mambura ni ndiramenya ati no urathie na mbere na gukenerera mambura ma thiguku ya Krismathi orondo mwe na mwaka mweru ndakugeithia ndi ihinda ria gukurehera mamwe ma maria turarumanirira namo njitagwo gicimo tugukorwo tugiteithania na nyambura na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtarĩirie kwaga kũiganĩra kwayo na ũũ nĩ kumana na ũnyihu wa namba ĩrĩa yandĩkithĩtio ya ikuũ oro ũndũ ũmwe na ciana iria ciaciarirwo mwaka mũhĩtũku, kuona harĩ ciana iria ciothe ciaciarirwo mwaka ũcio no gĩcunjĩ kĩa 80.6 harĩ 100 ciacio ciakorirwo cikĩandĩkithio nĩ thirikari, na namba ĩrĩa nĩ nini mũno gũkĩra ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Kũringana na riboti ĩgiĩ wandĩkithia wa andũ gũciarwo na ikuũ cia mwaka wa 2022 na iria cirekereirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa ũthami, namba ya ikuũ iria ciandĩkithĩtio mwaka mũhĩtũku nĩ gĩcunjĩ kĩa 47.6 harĩ 100, gũkũ namba ĩrĩa nĩyo nini mũno makĩria ũkĩringithanio na mendekithia ma ũrũmwe wa kĩmabũrũri. The report reviews a worrying decline in both birth and death registration in the last 2 years. Birth registration completeness declined from 83.6% in 2021 to 80.6% in 2022. During the same period, death registration completeness also declined from 52.3% in 2021 to 47.6% in 2022. The figures, as you can see, are below the UN recommended average of 90%. The key challenges. In our preliminary assessment, the decline is attributable to several factors, among them being challenges in obtaining and accessing adequate registration material. 2, human resource challenges. That is, we do not have enough personnel to staff our offices across the country and to take care of natural attrition. 3, challenges in implementing mobile registration services due to inadequate resourcing to support procurement of relevant logistics, such as vehicles, printers, scanners, and the like. Number 4, a long drought season that disrupted normal lifestyles and forced migration on affected communities. And number 5, low or absent of sensitization of communities on the value of birth and death registration due to resource constraints. The proposed interventions are as follows. We intend to open more CRS offices. Currently, CRS has only 147 service points against 400 sub-counties. More offices are required across the country to make it easier, faster, and less costly for residents to access birth and death registration services. We also need more mobile registration services. Low levels of birth and death registration are most pronounced in regions inhabited by nomadic and pastoral communities. These regions could benefit tuthie na mbere na itemi-inĩ rĩa kũramata ndũgũ yao na arĩmi a iria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Rĩu kambuni ya ũgũri wa iria gũkũ bũrũri-inĩ ya Brookside ũmũthĩ nĩ maratuga arĩmi na bonathi yao ya oro mwaka ya makĩria ma ciringi mirioni 56. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩratabanĩrio kũrĩa mwena wa Icamara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrehete hamwe arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Embu, Kĩrĩnyaga oro ũndũ ũmwe na Nyandarua. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi nĩ ararũmanĩrĩra na igongona rĩrĩ, tũthiĩ kwemwe. Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie harĩ maũndũ mau makinyĩte. Nĩguo gĩcimo wa kuria na toguo wakorwo wa gweta tũrĩ mwena wa Icamara gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kuria arĩmi arĩa mendagĩria kambuni ya iria ya Brookside iria marakorwo makiamũkĩra bonathi yao ya o mwaka. Na igongona rĩrĩ to rĩa arĩmi a gĩcigo kana kaunti ya Nyĩrĩ tu, nĩ rĩa aikari kuma kaunti-inĩ ya Embu, Kĩrĩnyaga, Nyandarua
kuria kambuni ino ikoragwo ikigura iria na arimi aya ri megukorwo magikiamukira bonus ciao muthenya wa mothe igongona ria kumamukirithia ceki ciao riakorwo riarika murimi uria uma na bonus iguru muno akiamukirithio bonus ya ciringi 46,000 wa kere uria ukumumite thutha ekwamukithiragio bonus ya ciringi 18,000 na ciringi 600 na nikio kiao migunda-ini niguo gutigirira ati ngirimiti iria maiguanire nayo kana mekiranire na kambuni ya Brookside ya iria riria megukorwo makiminengereria iria riria megukorwo makimienderia rikorwo riria gikiro kia iguru nikio effort cia igukorwo ikiriwa andu omuthe na tondu ndina regional manager uria urugamirire gitaro kia gatagati na irathiro ria bururi muthuri wi ha nigukongeria nake atwire ritwa riake na tondu timuge kwitikiria tu tuthio leo kidogo. Ndugu, kwa majina uanze utuambie unaitwa nani, ni manager unasimamia wapi na wapi katika ukanda huu wa kati na eastern, na wakulima ambao watakuwa na faidika na bonus ya Brookside ni wangapi katika eneo hili? Kwa majina naitwa Kennedy Msakali nikiwa regional manager eneo hii ya kati na mashariki mwa nchi. Hapa tuko kwa hafla ambayo tunaweza kutuza wakulima kwa ile tunaita reward target ama bonus, na pia kuwapea mbegu ambayo ya nyasi maalum ambayo tunaita Super Napier. Wakulima wote ambao wamekuwa na sisi mwaka huu ambao unaendelea kuisha na walikuwa wanatupea maziwa na walikuwa wamesign mkataba na kampuni ya Brookside wameweza kutuzwa wote katika hii eneo ya mashariki na kati mwa nchi. Wote wameweza kupewa bonus. Na zile bonus ambazo mnapea hawa wakulima ni za kiasi gani, na going into the future ni mambo gani kama kampuni ya Brookside mnafanya kuhakikisha kwanza retain wale wakulima ambao mko nao na mmeongeza hata wengine zaidi kwa sababu maziwa hayajatosheka nchini? Lengo letu hasa ni kuweza kuhudumia wakulima wetu wa maziwa kwa njia ya kipekee. Bonus yetu inalipwa kwa shilingi 2 kwa kila lita ambayo mkulima anatupea. Mbali na malipo ya kila mwezi ambayo mkulima anatupea maziwa na tunamlipa kila mwezi kupitia kwa benki ama kwa M-Pesa, na pia mfumo mwingine wa malipo ambao unatambulika Kenya mzima, pia tunawekea mkulima shilingi 2 kwa kila lita. Na hizo shilingi 2 tunaweza kuizitoa kila baada ya miezi 6. Kwa hivyo leo tumetoa malipo ya maziwa yenye wakulima wametupea kutoka mwezi wa June mpaka mwezi wa Novemba ambao umeisha, na tunatuza wakulima wote na tunafurahia kwa kazi ambayo wanafanya. Na mwisho, naona wakulima kwa sasa wanachukua nyasi ya Napier kule nyuma. Pengine hii ni nyasi ambayo nyinyi kampuni mmewapa ili waweze kuongeza production yao ya maziwa? Kabisa, umenena vilivyo, kwa sababu hii nyasi tumeweza pia kuifanyia uchunguzi kwa njia ya kipekee tuhakikishe kwamba itatimiza malengo ambayo tunataka kama kampuni. Hii nyasi inaitwa Super Napier, ina uwezo wa kuongeza maziwa ama mazao ya maziwa hapo nyumbani. Kwa hivyo itakupunguzia mkulima gharama ya uzalishaji wa maziwa kwa kila lita. Na hiyo ndio lengo yetu, kwa sababu tunataka tusaidie wakulima wakuwe wanatoa maziwa ya ubora ya hali ya juu na pia mengi kwa gharama ya chini. Na hiyo ndio lengo yetu ambayo tunajaribu kudemonstrate hapa, na tuwapee na pia tuongoze kutoka mbele, sio nyuma. Yeah. Asante meneja gicimo jetekeria jarie riu na arimi muthuri murata witagwo atia omothe bonus ire uramukirithio eigana atia na gikeno giaku ta murimi gukorwo kiamukira bonus yaku twerekeire thiguku ni kiriko? Hamari twajitagwo Isaya Njuguna ndita murimi wa Mukuru-ini, ndita muyuthi ni nyonete urimi wa ngihuthira Brookside, kambuni ya Brookside imwe ya uteithio uria indeithĩtie ndita muyuthi kunguria kimbeca, tondu marihi ma Brookside tita marihi ma kambuni cingi tuciona bururi-ini. Brookside ni tuikite ya uteithia, ni teithĩtie ciari akwa muno ngina kuhe ngina mawira na irariha in the meantime. Na uhoro wa bonus ni nyonete ugiuka ni ukurehe kiria manufaa mega thini wa kiria Mukuru-ini, na ndirakenerera ni Brookside ni ndona ni kambuni njega. Ni ngwira ayuthi enzangu metikire
tuiyunge na Brookside nigetha tuhote gukuria bururi nigetha tuhote kurumirira maundu maria magirire na Ngai murathime. Thengio muno njarie na maitu haha tukirikiriria unjire hihi ukoretwo ukirima iria kwa ihinda rigana atia urehete iria riaku Brookside hina rigana atia na bona thieno wa mukirithio ri hihi ni thiguku njega kuri we ihinda-ini riri iritu? Hare twanjite gucucani wa ngari ndi murimi kwa ihinda wa miaka kindu ndathi miaka 9 na mbere ya Brookside matanoka ni twahinyagiririo muno ni kambuni ria atuguragira iria tugakorwo tutarona mbeca ciagiriire koguo tugakoragwo turathio athara tondu maundu ma ng'ombe na indo cia ng'ombe ni igite goro muno makiria no ria Brookside ni mokire magituhe mbeca njega tugikena. Ni by the way ni ndari wa mbere ndi number 2 Brookside nyene ni ndamukiire Brookside guku number 1 ndio ino na ni ndakenire muno tondu riria mokire makiambiria gutuhe mbeca njega iria riakwa ndahuthagira mbeca nyingi kuritwara kuria twatwaraga no riu makiambiria guka kunjoera o hau nja ngari yoka goro nja ikanjoera iria ikanjoera muthenya na ikanjoera kiroko koguo ngeigua ni ndamandigiria kindu muhuko mbeca iria ndahuthagira na kivikivi riu koguo ndiacokire kuhuthira ringi koguo Brookside mokire gutuhonokia na gutwika wega na mwena-ini wa kuriha magituriha wega ona mwena-ini wa bonus ni marekire wega tondu waheo mbeca ciaku cia iria ni urahuthira ringi igathira no waigirwo bonus iyo ria ciringi 2 ri wikinya mieri 6 ri ni ukorwo wina kindu muhuko koguo riu ni tukenete muno ni undu wa Brookside ni undu woguo mokite ni matukuritie muno makiria na riu to muthi moka ni matuhe nyeki ya Super Napier ni tukuongerera iria ni tondu nyeki iyo ni nyeki njega koguo ni tukenete muno makiria ni undu wa Brookside. Ngai amarathime na meke wega na matikage hindi ya matikanage gukaga hindi ciothe magatuthomithia na magatuhe githomo nigetha tukahota gukura nigetha tukahota guthondeka iria ringi. Thengio maito na gicimo akuria ni igongona riria riakorwo riarikirira haha mwena wa Icamara acio ni arimi makinengererio thara wa uria megukorwo magithie kuhanda nigetha ng'ombe ciao ikorwo igikiongerera iria muno makiria. Ririkana arimi aya maraheo bonus ici kurumirira kandarathi iria maiguithanirie na kambuni ya Brookside ati marimiheaga kiwango kiigana kia iria na murimi uria ukinyitie target agakorwo agitugwo muthenya wa muthi na bonus. Na ririkana ni arimi to agukuonyire tu akaunti ingi cia Embu, Nyandarua na Kirinyaga aria megukorwo makiamukira bonus ciao muthi na mbeca ici ciothe ni hamwe na ciringi milioni 323 iria igukorwo ikirihwo arimi a Brookside guothe bururi-ini ireta marihi ma bonus kimera-ini giki gia thiguku. Koguo ni riboti tugukorwo tukirumanira nayo nigetha mwiroreri wa Kameme TV akorwo ikiamukira na nginya na njira nyandanduku muno makiria mathaa-ini maitu ma mohoro. Kuri we gicimo ngatho Kamau kuma kuu mwena wa Nyeri. Riboti iyo na njira ndaya tugukorwo tukimiamukira thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira thaa 1 na thaa 3 hwaini. Tugithii na mbere arũgamĩrĩria matinga matandatu ma macani na maria mathondekete zone 2 thiini wa kaunti ya Murang'a riu ni makinyanirie mubango wa utanyite gukorwo kiguna arimi a macani na ningi ukumeherania na gukomba mathire niguo gukinyaniria mabata mao ta arimi. Makiaria thutha wa mucemanio wa hamwe arũgamĩrĩria makinyanirie ati kuongerera murimi ciringi 4 harĩ marihi ma o mweri maria makoragwo makirihwo ende ciringi 4 arimi marihagwo thutha wa mieri ĩna. Mucemanio wa hamwe wa atongoria a matinga matandatu ma macani ma zone 2 kaunti-ini ya Murang'a riu ni makinyanirie ni mekuongerera murimi ciringi 4 harĩ o kiro ya macani ma o mweri kuma ciringi 21 nginyagia ciringi 25. Gitumi kinene gya gukinyaniria kumariha ciringi 4 thutha wa mieri 4 ni kumateithiriria kwiyeherania na gukomba mbeca ici kuona marikoragwo mendetie macani na oho guteithia murimi gukoragwo na mbeca hindi ciothe riria thukuru cirahingurwo. Januari murimi no nginya akaneo mbeca iria nyingi iria igirwo na twaima hau akaneo nginya mweri wa 5 iria ingi gukorwo ciendetio na twaima hau tugathie mweri wa 10 haria anyitagira bonus yake akaneo mbeca ciake ciothe. Cio cieka mumu uguo ni guteithia murimi gukira hindi ria hihi angirihwo mbia icio o mweri
tondu riu mbia ci nyingi no hote gwika undu ukuoneka kana undu munene gukira hindi hi uranengerwo mbia icio mweri. Kuongererwo kwa mbeca ici ni guguteithiriria murimi kwiyeherania na ngombo cia bengi, kuona ngombo ici nicio ikoretwo ikimahinyiriria. Twarora maundu matatu kuringana na nie. Number 1, ni mutaratara uriku tungioya utekuhe murimi munyororo wa mathiri to no uge ni ukuriha no ungikorwo mbeca icio nduri urendia ikaingira bengi yaku ri uguciruta ku ni gukomba ici ni mbeca murimi ongererwo in real terms na ndari handu agacoka kunyitana na mundu wa bengi agithie kuriha githomo giake kana kuhingia mabataro make. Koguo ni itua riega na ni njui twarirumirira arimi aitu ni megukira o nginya kiuchumi. Gukiri uguo riu murimi ni uretio akorwo gitungata macani make na njira njega niguo gutigirira ni mongerera magetha. Magerie kuongerera macani thumu, matuge macani mega, na tondu Murang'a ni tuthiete wega muno andu matuge macani mega tondu thoko onayo ni iratwitikira tondu guku ni gukoragwo na macani mega muno. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina Wawadu. Na andu aria makoretwo magite giko thiini wa mugunda umwe mwena wa Ndumberi guku no kaunti-ini ya Kiambu ni maruteirwo mukana wa gukora magitacokirio makinya ma kiwatho kuona ni makoretwo magitabania mihang'o eno mugaru na watho uri uri kuo. Kuringana na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ati muruki uyu muru na uri ukoretwo kiuma thiini wa kiara kiu ni uracungiriria muingi uria urigiceirie gukorwo makinyitwo ni mirimu itiganite. Megemaine na muruki muru uri ukoretwo ukiuma kiara-ini kimwe riu thirikari ya kaunti no ni yathanite kiara kiu gikorwo gikihingwo. Inaonekana ni watu wanakuja usiku kumwaga takataka ambapo hiyo ni kinyume cha sheria. Ona thengia wa mugunda uyu gukorwo uri wa thirikari ya kaunti no kwirikanite imwe cia kambuni cia ungania wa giko cia andu kiumbe ikoretwo ikirehe giko mugunda-ini uyu mugaru na watho. Hiyo sheria ambayo ilipitishwa Juni mwaka huu iko na faini kubwa sana. Iko na faini karibu ya milioni 1 kwa mtu ambao analeta takataka ambapo pahali ambapo si hajatengwa kama ni pahali pa takataka. Mukana muhio ona gukiri uguo ni uruteirwo andu aria matakoretwo na uigiririki wa giko atongoria mwena uyu magitariria uri kunyitikana agite giko kuria gutagirire ni egukorwo agitacukirio makinya ma kiwatho. Acha tufanye kazi pamoja. Mkiona mtu kama huyo na nimesikia mmoja hapa anajulikana, tuleteni huyo jamaa ili tumshughulikie kisheria. Hamwe noguo thirikari ya kaunti no nitanyite kungania mawoni ma muingi megemaine no ria mugunda uyu ukuhuthika no twike kiguni kuri aikari. Sisi kama serikali hatutaki si fine, tunataka usafi, tunataka kukaa vizuri na jamii zetu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. No tuthiete na mbere wega thiini wa ikereka ritu ria mohoro gitao na ni ati mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi ni oritie a Kenya gukorwo magithemana na uhuthiri moru wa njohi na utari na kihariro thiini wa mambura maya ma thigũkũ cia Christmas orondo mwe na mwaka mweru na oho ningi ni iketie ritana kuri matereba matigakorwo makinyua njohi hingo ria maratwarithia ngari aniguo magitire mioyo ya athii. Dorcas ongereire ati andu aingi ni marate mioyo yao kugerera mitino ya barabara undu uria ungicungiririo thiini wa mambura maya ma thigũkũ andu mangigia na ubaciriri mwega maundu maya no makorwo magithemwo. We are going to have a sober Christmas. We have lost in the last many years, we have lost very many lives on road carnage. And I know that many times when we go to the celebration of the Christmas and the New Year, there is, that celebration in the air. And I want you to celebrate, but I want you to celebrate alive. I am sending you this message because I know very many people have been maimed. Others are becoming crippled. Others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. And all I would ask you is that Kenya and the world, let's remain
people who are not intoxicated by wines and spirit, but let us intoxicate ourselves with the Spirit of the living God. This is the message from your mother on Christmas Day and the New Year. I want you to remain sober so that Ndomereri ya mutumia munini wa mutongoria wa bururi tugithii na mbere minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni anireire aruti wira a gicukiro kia meri makorwo magithukirwo bonathi na une kumanaga na kugacira kwa motungata thiini wa gicukiro kia meri gia kuria mwena wa Mombatha. Murkomen anireire ati bonathi ino hingo ya icera riake thiini wa gicukiro giki kia Mombatha. Twambe tuthikiririe miario yake hau kabere. Kenya Ports Authority work as a team, and it is only by working as a team that you can deliver more. Hongera sana na pongezi. The Kenya Ports plays a critical role in our national development as it acts as a node for international trade, facilitating movement of goods and connecting us to the global market. This is therefore important to sustainably continue improving on efficiency, enhancing competitiveness and sustainability of our ports, ensuring they remain at the forefront of economic growth. The collective impact of these strategic initiatives has not only propelled the Kenya ports towards improved efficiency, but has also strengthened the Kenya position as a regional logistics hub. The resilience of the Mombasa port's performance against the backdrop of global and regional economic challenges is a testament to the importance of consistently improving resource planning and the efficiency of the business process. The sterling performance witnessed at the port could not have been achieved without contributions from its complement of dedicated staff. As we celebrate this performance, it is instructive to note that the evaluation results posted in 2020-2021 performance contracting period, KPS scored an overall rating of very good, with a composite score of 2.9752 points. As a result, even though delayed for that long period, but as a result of your performance then, and bearing in mind the fact that when I came to office, I promised that we are going to do something about it. As a result of that very good performance, I am pleased to announce that the government has approved a bonus payment of 1 month basic salary to each employee as a gesture of appreciation and to motivate staff to strive for higher levels of performance in the future. So, hongera kwa serikali yetu. Your board brought the proposal, your MD took the proposal to the board, your board brought to me and the peers. We approved it, went to the Treasury, they approved it, went to Salaries and Remuneration Commission, they approved, and all this process is because of the leadership of President William Samoei Ruto, who instructed us. Riboti iyo ya Kipchumba Murkomen ari kuria mwena wa gicua-ini niwe gukorwo gituithiraniria mohoro maitu muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni mathaini ma hwaini njitagwo gicimoto guteithanagia na wagaki ugie na miarahuko miega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
nyambata nie no ngombata oiga jikoro ke no ngodie nikere